mwirorere yiwajeta TV nitwogukwirite kana nitwogukumenyithia ati nitwogukorwo na ageni a mwanya na riu nimekinyitie na tuni na direct ya muthenya wa umuthi na igie kana muno ari kiririkano kia uria wari governor Muturi wa Nyeri Wahome Gakuru na uria wakwire mutino-ini wa farafara tariki 13 mweri wa 11 na kaunti ya Nyeri nikoretwo igibanga kaundu gakumuririkana mahinda-ini maya kana mabura-ini maya mafagite undu uria ukahanika kamweri 11 mweri wa kiumia na ageni ito nimekinyetie na tuli na MCA wa Gatitu Muruguru ward na etago Symon Muturi kuma kaunti ya Nyeri na ni mwikariri giti wa kamiti ya mathako hamwe na mutengeri Margaret Nyairera karibuni sana thank you muno ni gwikinya na uria twi nake haha uria kana uria nguhiriri ni MCA aria matakimui MCA wa Gatitu niwe Symon Muturi na niwe murugamiriri wa kamiti ya madhako mwena uyo okodi hititie na tuli na mutengeri Margaret Nyairera na ni mutengeri wanahota na gold mwaka wa pali mwaka uliko 2016 na 20 ya yeah, na 2014 silver in South Africa uria wegithirie record ya nitagike mwena ya na nimekinyitie guku kana kore tugukorwo tukiaririria uhoro wigie kirikano giki na nimabangite kana Margaret nyagakorwo ari umwe waria magakorwo magitengera muthenya ucio na no tukiambiriria ndereti yo muthi MCA kaunti ya Nyeri ni koretwo igibanga kaundu gakuririkana governor uria wathurĩtwo na uria wakorirwo gĩtĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ nĩ kaundu karĩkũ kũmũkorwo tũmũgĩbanga igwenda kugeithia ikari ya Nyeri yothe na njuge nitukoretwo tukibanga kana nitukoretwo na muoroto wa kubanga kiririkano kia mahenya maria tubangite makahanika kuria Nyeri thiini wa Rurung Stadium na mahenya maria tubangite kana Dr. Gakuru Half Marathon mabangitwo ari kiririkano gia kuririkana governor witu Wahome Gakuru Wahome Gakuru niwe wari governor wa gatatu Nyeri na niakuire mutino-ini wa bara haria kino kavati-ini ugiukana Nairobi o riria kwari kiroko tene wa kiroka mitambo-ini na nitubangite mibango tondu nitugatengera ihenya ria kilomita 10 niugathii o kilomita 20 niugathii o kilomita 5 na niugakorwo na iheo tofauti iria igakorwo ikiheanwo na mundu na mbia imwe kana mundu ugakorwo ukihota na ihenya riu ukaheo kuma 250 na andu aria a Nyeri magakorwo magitengera acio aria the local runners ya Nyeri ni magakorwo na iheo tofauti tondu nirira attract all people from all corners koguo nitugukorwo na ihenya riu na nitubangite tukoretwo tukibanga ndeto iyo na CEC in charge wa sports kaunti ya Nyeri witwa Madam Margaret na chief officer wake na kaunti ya Sebri ya Nyeri iria involved na nindimirugamiire ta chairman wa sports thiini wa kaunti ya Nyeri na leadership yothe ya kaunti ya Sebri ya Nyeri Nitubangite tondu nitue na nituonire na tukiruta na mutino wa ndagitari Wahome uria watutigire riria onire mutino wake wa bara niaikarire muno haria atari arona mundu wa kumuteithia na tondu rifaro itu hospital kuria Nyeri ni ri space nene nitubangite ati thutha wa andu gucontribute mbeca iria igatigara kigina kiria gigatigara nitugathondeka casualty iria irigitaga andu aria magia na ma accident kundu guothe thiini wa kaunti ya Nyeri na niyo tugwitania na ritwa riake rita kiririkano ria ndagitari Wahome Gakuru na ni ndeto njega na tugiuka hari we Margaret nijue wanatengera mahenya maingi na nijue na umuthenya ni utengeraga no maria tugire ni maria andu aingi makiui na ni mahenya mariku mangiwirigiire gukorwo gitengera either wiki ino kana kahinda-ini gegoka onakungakorwo ndi ota ofici kungathio o kuencourage andu aria magakorwo magiparticipate na ni ngoretwo ngitengera mahenya ma kiharo no kuma oganaicete mathako ma barabara riu ni fona o ndiri na ihenya hakuhi mahenya makwa makambiriria kuma next year kuma mweri wa gatatu nyambiririe na indoors uthi uguo nyanjokerere relays
all the ladies. Kuma hau nige tuwajibie kwa organize ma Diamond League. Tuvieti ugo ginya World Championship. Wali waiko hii. Ugo we unisaiki ya unia dola hesaiki ya kutengira. Nide hau kuhi adosaiki. Na anga mera wega figo. Ado mea adekibie kwa hige. This nige za tuvie tuliri. Eta keliri kano na bado. Hale ku contribute basis ya waka kiri ya. Waka wa die elako. Hey, Ugo wewe ndio kule kama zoezi. Asha nyenye ngole tu ngie kama zoezi. No, next year. Ngole tu ngie ka build up. Ngeza test next year ike kinya mwele wako opikete. Na maizwezi maya ole kila mwe na uliko. Ni jika kila mazoezi mako mwe na wagomu. Kune kudri na kila. Na very soon, kochi wako nere dako higula kampu. No, ale dako. Alenda, kule hedea alenda yishiri ya kuhigolo wako unyele. No, wikolo kuchi na facilities. Ile siko, ta adhakiri wa kihalo. Ile malafatara, akonta kihalo. Ta kule, kuona akonta loringo stadium mbadu lele keti uho lode kwa. Tu at least, akona mwenole agi higula. Ne, le muru, negeza at least tuko na kerea. Tuko tuki access facilities. Na, madhakoma ya... Ni makakoro makihani kama wewe nusu na ndoa wewe unakiwa wewe makakoro kihe adosaiki. Na makakoro makiabiria ginya. Makakoro makiabiria Rolling Stadium na naokule kileje matikale kwenye Rolling Stadium. Makakoro makielekezo kuta town center. Kuniku makakoro makielekezo. Ugo adoni ginya malaika registration. Ere niradi na bere ginya county. Kukua ka county office kire ya sport kire official sport bado no iradi na bere ado me adikibie loko hadrit na area maumite kuma different places na ni toku shokerara hau ha kuyadikibia na ado magakorwo magithi kilomita cigana na nia magakorwo magitengera kana kuna ndo gakuheo kanya kuga gutengera no standardi hau ri MCA no utuire atiriri we ukoragwo wi muikiririkite wa kamiti ya mathako mwena uyu wa Nyeri na muteithagiriria athaki na njira iriku kuona muno kwaca kahinda-ini gaka ni gukoretwo na ungumania muno mathako-ini ni tuonete atanwario ikitio ngono mena mundu ugwitwo Kipchoge Keino hamwe na angi aingi ni undu wa ungumania na athaki muno na athaki a rugby ona riu ni makoretwo magikita makiuga ati macanyitirwo na njira nene Hihi, kaunti ya Nyeri, mwini seiri ya adoma dhaa kwa nangireko. Nigweda kuga, kaunti ya Nyeri tunde ni na mahenya muno. Kaunti ya Nyeri ni oikaine na kidu kawoginya vorebo, tunde ni wadha kwa goma dhaa kuburu. Nyoko menya, nyoko lirika na wega Nyeri ni umete atengeri jorua, kathi jinde ya fama umete Nyeri, na ketaka mbaadhi matengeraga, maumete Nyeri, na inyawaire la nyoko na isine jabasi itu. Koguo, Odore ole honi ate Nyeri ni tukoretwo tukwite ki mathako na ni ndita cia mani wa mathako kana uri turugamire county assembly ya Nyeri Nyeri county yo then tukoretwo tukiarokate fast ari ni oigwa Margaret ya kiari uhoro wake waje kiaru ri ugitirikite waje ki u muthamaki utongoi tu afuru ri uhuru wake nyata ni waugire ni ndeku ni koretwo githondeketwo na githiite defenses na ithwe tukoya jukumu ta county assembly gukigaira besha igaira milioni 60 iya tureda irige ruthigoro ruothe mahenya kana mathako thini wa Nyeri ni makoreto mahotumete no ndura twikite ni kwarokiti besha na kwabagwa ka stadium to twaka ihuru ru stadium iria tumihete besha Karatina stadium iria heto besha Muiga stadium iria heto besha na icio ciothe thini wa county ya Nyeri tuchoke ni twakorirwo na governor's cup ni twirega mathako muthenyo ungi Tulada kana ugitengerwo na yuthi makeheo iheo na mifire kiheanwo county yothe kuhetukira county government. Na tugikondo tariwe kuginya ni thirikari kuhetuka ya county kuhetukira utongoria wa governor wa kahiga. Tukihota guthakithia mathako kuma ward level county. Tugichoka tukihota kuriwadi andu ari othe mathakire na nginya mwako ni tutengete mbeca. Tariu muthi tugutibu na gucapuri budget. Ari mbeca iria tuigite financial ya gutengereria ka ona nito kwa bireri academy ile ya bere wa kukuria gicira stadium gicira ni kurako kiharo talent academy cho tura kanisa gutethia ana kya itwa rio the mena iheo gutigirira ntwa mataithia na ni turacokire turauga ni tuku allocate besha iri already iri mvango inyo wa budget ino
tuge na kidu gitagwa county team ya Nyeri ile ile thaka mufira na wadu wale amategeraga nitugwaka talent academies ni mali ikitagirwo ni county government ni mali oko ni mahenya moka ni mali sponsor ku niguo makahota kuojithie heo cio makiria beu jithi tondu nio mariganeire muno na makiria county ya Nyeri tondu mathako tukoretwo turithi hanina nikio tukoretwo tukienda kwambatiria mathako na njira ciothe na ni horo mwega na Margaret bi kana we tondu MCA ni nitetera handu hake ugati we ni manyitireire athaki akumwe mwena wanya ni maraiga ati ni merigireire kunyitirira ndo ya najirani ni pe mathina ukuritwo kiona mathako ini kana ndo aria matengeraga kuna mathako ya mangi ma volleyball football ona basketball pe mathina maragera mwena uyu Madena mekuo, wakinya akoni ta, wakinya ni facilities tole ya gugete hau kafere. Nimuona galimwe, netu fatalaga lengi kutin na different places. Na weta kuhu ya koni ta Nyeri ni njine jene, ta kuhu ni kumushie, na ni kwenye mwete. Na kune jikiri mazoezi, na kuligana wa koni ta kiharo, taibwe adwa kiharo. Tufatala weka akon tata ni kuti kihalo ya tata ni kudukulio gyo na tata ni huko Nairobi uniko bidi ume kule ya gisha gine uke ginya kukuta honi tata ni kihalo ta Kasarani stadium kana Tanya yo stadium kihalo kina mugeka kemikyo iyo niyo tata ni uwa koni togo uti hedyo gitula uti nagira halia o mahiga ini o hali ya mara mwini no nirabidi ugasejania nigedo getura ni gitata nini nirabidi ukauma tata ni ugashoka mara mwini na uwa kwa nta anyere kuti korona kiri ya uwa uge kondo ina mudura kwe support kama mudura kati dugi utago koi ukimu uge iyo ni challenge mwe wakele ni ati yani kule nyere mathina mekuo tondu akoni ta andu aria mara upcoming athletes matikona mundu wa kumonia akoni ta rigire ta different counties ongirwa ta college mako nimanyitanaga guoko makonania at least mundu mona upcoming nimeginya nimekumuhosti o enyewe makahota kumutwara kambi akoni ta kambi icio makanyitana o enyewe aria mena contract na kampani cia njata na iki uguo ta Adidas uguo makahota kugucia mundu ucio makamurehe hau at least nake agakura nake aka at least agakorwo akiona contract kuma company ni ta icio rĩu ithuĩ gwakinya nĩ mwena witũ tũtikoragwo arĩa mathiĩte magathiĩ mathia mathiĩte maticokaga na thutha kũrora mũndũ ũrĩa ũrauma harĩa kĩrĩa rĩu ũgakorwo ona nginya ũgĩka mazoezi wĩ harĩa Nyeri wĩ kũrĩa Nyeri nĩ tawe wika ndũrĩ na mũndũ ũrakũhe encourage na nĩkĩo nginya kĩratũma at least ngorwo hau Sunday gũgĩteng'erwo at least makona mũndũ ũmwe umĩte kũu na makahota kũgĩa na karenji ya gwĩka atĩ gũtikoragwo na andũ acio a kũmahe morale gwĩka mazoezi na rĩu ĩbindaga akorwo ningĩ nĩ taka wĩra ona ka mbeca ũguo akajoin tondũ ndarĩ na otherwise nenda magana nenda gya kuria na enda ge ndonda na mudu one ko ki mazoezi macio ndari ona kindu gya kuria tondu wati da mazoezi no ikare ginya mwaka mugimo tale wona kindu utale wona kindu siringi ya kuone mwe ari ne ko bidi na to no ari fatara kuria na gya kunywa eka bidi ona kawera ka ukai mpesa kana ga saruni ka bidi akajoin ru ne kwa ka adutashia gweka te ru ntogo MCA witoga nimekwambĩrĩria talent academy ĩyo nĩ at least nĩ gũkorwo ĩkĩ encourage upcoming athletes at least tondũ arĩ hau nĩ arakĩtwo kira kĩndũ nĩ ekũhota kũrĩa akanyua na akahota na ena coach at least rĩu nĩ ekũhota gwĩka ũrĩa wothe coach arauga tondũ mũndũ angĩkorwo ndũrĩ settled gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩhota gwĩka mazoezi na njĩra njega mũndũ wakwa nyu nĩ aria na nĩ auga atĩ mũkĩra ũrĩa ũhoro ũcio mũno na mũno mũno andũ aya mareyũkĩrĩria harĩ gũteng'era na MCA
ni andu igana kana mate makiria wadikirio yori urahanika atia ni andu marafatara guthi gwi county he mundu marafatara kuona kana ninaku uhoro wa kwiyandikithia thiini wa mahenya maya ni tureyandikithia kana andu marayandikithia kuma sub county levels uguo ni kuga county ya Nyeri ni sub county nyanya ni kuri Mathira East ni kuri Mathira West ni kuri Kieni East na West ni kuri Nyeri town ni kuri Mukurwaini ni kuri Tetu koguo andu marayandikithia o sub county kwa o town tondu ni kuri ofisi ya andu metagwo ward administrators no again area me town no me yandikithia kwa sports tondu iri kuri huduma center kundu gwitagwo block C na again ona area matarahota gukinya town no mone MC kana mheshimiwa wao area ri na ni akuma direct na ni akota kumatwara ria ma kuregister ndu mahenya mau mothe mara register na shilingi ngiri imwe tiga ihenya ria kilomita igiri ndira igathio ni andu akuru era register na shilingi 500 that is andu akuma miaka 50 tubona ndo shone magakorwo magi tengera yale na avenue kana hali na mwekio cio wa andu ni magatukana magathie na age kuri andu a miaka eno nginya miaka eno uguo kwina miaka tofauti cucu na guka ngoci ni mwaki guo nikio tugete andu othe meyumirie turirikane ndagitari wa Wahome Gakuru na yule a wihari a muci utekuhota gukinya kakiria wabici miciri no ahuthire thimu kana undu wothe twina paybill number kana account number iria irahuthirwo mundu akaregister direct tondu urabatarwo kuriha ciringi ngiri imwe ugakorwo uri registered thiini wa mahenya mau na magi tondu ugire ati andu aria magakorwo we ugakorwo kihe andu saiki nginyagia riu niumenyete ni andu aigana makwa magitengera kana ni mbagu iriku ni iriku ciana ni ciakorwo cigitengera This matigana thie college sakiroko kiu ihenya ritikana gina ndire ne kuona nginya deputy president ya gakoro ku no gako akihingura ihenya ri ku at least andu merandikithie ne getha ihenya ri gako ritikana kona ndire mako magikate na ne getha andu aria mako magithie kundu kuraihu mahote gucoka na tene na kilomiteri andu anene magathie na yuthi magathie ni undu umwe na kilomita ya cucu na aguka 10 kilometers na 10 na 5 kilometers na 2 kilometers e 2 kilometers ni ya family pande ya ciana ya ciana 5 kilometers ni ya dothe na 10 kilometers bado ni ya hiyo ni ya elite athlete lugha ya me active alafu e 5 kilometers ni ya andu akuru na ni madu magari kinya ni goma ke hote gutengera na ni goma kinogore ginya mikiha ya to yoga wana ni gwa gitengera to saiki na MCA county ya muno muno ni koretwo ikiukiriria hari mbi wana mbere na ukuria na wiki o ino kwari mweri emwe mweri uyu president ni okira kihingura thoko ya karatina ile koretwo ya gwa kwa miaka nikenda na rĩu andũ akũu nĩ makoretwo magĩteta kana andũ ya thoko makiuga atĩ marĩhi marĩa marerwo marĩhe kuma ngiri nĩ ngiri mũgwanja nginya ngiri ikũmi ũmwe marauga atĩ matingĩhota hihi nĩ mũikarĩte thĩ nao mũkĩmenye nĩ njĩra ĩrĩkũ njega na nĩ thogora ũrĩkũ mwega kamĩtĩ ĩtagwo ya trade and tourism thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyeri ĩtongoragio nĩ mũhecimu ũgwĩtwo kabatha wa kũrĩa iria-inĩ Mathĩra na nĩ ngoragwo ndĩ memba wa kamĩtĩ ĩyo na tamuthenya wa muthi kuma na mucemanio kuria Mathira na CEC wa trade ta Madam Kedi na MC wa kuweri aku gwitwo Tson Wedo na mucemanio ucio uma kuo wa kwaririria na kumenya uria makugayana kana o mundu hari akweyo thukuyo no mweci muri mundu ku mubuga gwitwo igathe gacagua kana akioikaine kadawira yarakorirwo makiaria na gavana na gukiuga andu ano nginya mari hiyo bei iria makota kurihia makota kuona matingigetio mbeca ndira advocate
andu matigakea kuria igoti no nyera gwaga metio besha iria makohota gwika atia mangihota kuria to uria tuithini wa thoko iria ingi citu mudava diri ari nyeri town iyo ingi soko mjiga ni tuire iri hagio koguo kiria kiri honi ati besha icio iria gwatitwo ni kuma no horo wakwaranirio muthi na ni ndira hugu ni kuiguanirwo no mari mau ni magucokaga thitimo mari maria makurihio ni tondu marauga ati icio ni nyingi marenda kindu ta ngiri ithatu marihagio mweri no onado a shaka mwena wa shaka kane chaka kuria gwito ni tototo na shashashasha ni shaka nao ni makorirwo makimomorerwo ibanda ciao na makiuga ati marona ta thirikari ya kaunti ya Nyeri itara marumbuia Uhuru wa kumumura thoko ene chaka tondu ona MC waku gwitwo kamuhia ni mwira wa ndeto icio uhuru ucio rokire na kindu gigwitwo Kenya ni ukuririkana watho wa umire kuwa kumumura nginya nyumba iria ikoretwo ikimumurwo iria iri kundu kuria gutagiririe kana barabara-ini na thoko ya chaka ndina huro yothe irahuriwo ibanda iria irato iria irari hakuhi na bara na ti ciothe ni nini muno kuko gide na hutio wera kiri huyo theno president ni araya thandire ndina bakwa harera huritwe ya huriru hanini ti hutie tha ici no hore ori honia uhoro ori ori honia ti wera ucio rarutwe ni Kenya na ka warutirwo tu kuona county government dioi ugetia kiroko kiu ire twa igwi twakorire toko itharitio uhoro ori ori honia ti andu acia kani mararungurio tondu ni moi nginya ciaka iyo nene ni hetu muigana wa ciringi milioni mirongo iri cia gwaka thoko iria andu acia ciaka magwakirwo iria marendagiria iria marikaraga na nimekirirwo nginya street hau ni gavana Mutahi wa Kahiga koguo ni moi thoko iyo ni irako ni tukugeria kuringana na haria Kenya maraugire kuma hau haria gwakirwo na mundu wothe urutagira wira ciaka tondu ciaka irutagira wira ni andu a gwitu gatitu ikarutwo wira ni andu a kieni ni andu a kuona ciothe na nikio tu gutigirira thoko iyo ni yako na ni hetwo mbeca na mweshimiwa waku gwitwo Kamuhia ni mwira wa ndeto iyo na ni marumbuiitio ni county government kuhitukira governor itu Mutahi wa Kahiga gutigirira aikari a ciaka matinagagio ni mundu na thoko iyo ni gwakwo na thaa ici haria market temporary gutiri mundu ungimoria na niho marenderia nginya ndagika ino na magidi kana heka undu ungienda kwira andu na kana andu a Nyeri andu aria magakorwo magitengera no mundu wothe ukirikiriria na idea ya kuririkana Dr. Wahome Gakuru na undu wa ihenya okay kiundu wa kawaida tondu nimangiethete idea ingi ya kumuririkana naguo no ende makiona moke mwena wa ihenya ambe ndimacokerie ngatho njoke njuge ati ugo mara mathire nginya magika ati magituika close na AK Athletics Kenya ni guo kuracokire ningi kwa maracoka ningi turaheo nginya ihenya ringi ria riu track and field rumaya maitu maria ndengeraga riu riu maracokio nginya mwena wa Nyeri turaheo ihenya ria weekend meeting ile ka happen ile ka happen next year at least ni kuonania county government ni aje ku support mathako na wambe ndimicokerie ngatho ni kuona maji nginya kwa close na AK kumaanisha nginya maybe marekia rĩngĩ gwaka nginya rolling stadium kumaanisha maybe one day one time tugatwarĩrwo nginya national school njuge nĩ thengio at least ni kuona nĩ gũka mwena wa mathako na mathiĩ na mbere na gũtũ support na waria othe marenda gũgateng'era ihenya rĩa marathon mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia moke kwa wĩingĩ moke meyandĩkithie moke tũkene hamwe tũteng'ere hamwe at least ona mathiĩ mĩĩrĩ yao ĩrĩ mĩega tondũ nĩ ihenya nĩ rĩcapotaga health ya mũndũ ya mũteng'eri nyihanyihia maguta rĩrĩa marateng'era MCAD kana wĩna kaũndũ ka mũico ũngĩhota kana ũngĩenda kwĩra andũ kĩrĩa kwĩyumĩria mũthenya ũcio wa mweri 11 mũthenya wa Sunday nĩguo tũthiĩ kĩrĩa mũbango mũnene kana mworoto mũnene kana theme ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mathako maya maitũ nĩ ũhoro wa cohesion kana ũhoro wa unity na gũcokanĩrĩria andũ aitũ kũhĩtũkĩra mathako na nĩkĩo tũhũthĩrĩte ndagĩtarĩ Wahome Gakuru ngavana ũrĩa thĩinĩ wa Nyeri wanathurwo na kura nyingĩ mũno
na ni njuge ati ngoro yake kana we roho wake guo mwene uroma makwega kuraga na ikari aitu anyiri ndimaririkanie na ndimomiririe ndimere undu wothe wikikaga na gitumi kia ngai na mwikoni augire yunikaga kana yojaga wiria noru koguo riria ngava na witu atutigire andu nimeuririe ciuria nyingi na andu nimaririkanaga kaundu auga muno niniyo dagitari wa home wa Gakuru na guo andu nimakenaga muno koguo ithu turathondeka mathako maya kana tuthondekete mathako maya kirikiririkano kia ngava na witu wa home wa Gakuru na nyumba yao na niguo muthenyo ucio tumuririkane na niturahupu na niguo tubangite o mwaka mwaka niturikoragwo na mahinya mariku mau na namba 2 tondu dagitari wa home wa Gakuru ari ngava na wa Nyeri wa gatatu itajire imwe yaku tunyitithania aikari othe a Nyeri tugithondekaga thibitarĩ ĩyo tũgũthondeka kochiti ya kachuti ndĩkĩrĩrie na kuga atĩ niĩ ndĩngenete na aikari a Nyeri na no nginya igĩgeithia aikari a gwakwa kũrĩa gatitũ njuge ngai wa moyo marathime na mĩke wega tondũ nĩ maheire wĩra ndĩmbere wĩra nĩtũratwarithia na projekti cia kaunti nĩ monete igĩthiĩ na mbere nĩ monete tũkĩruta wĩra na nĩ monete rĩu tũrĩ ihenya-inĩ nĩtũramaheire fomu cia basarĩ tũrenda kũmahe basarĩ ĩrĩa rita rĩrĩ tũkũmahe mirioni 100 na gwitũ kũrĩ wondi 30 kaunti ya Nyeri koguo nĩ kuga o wondi nĩ kuona kuma 3.3 mirioni nĩ moĩ nĩtũmahete mĩtĩ ya mĩkondobia makandania na nĩ moĩ nĩtwakĩte bara na nĩtwambĩrĩirie gwaka na nĩ moĩ iria ikinyo irakwo nginya ndagĩka ĩno na kĩrathi gĩgakwo gatitũ kĩa ICT na kũrĩ projekti nyingĩ mũno ciĩkĩtwo kũhetũkĩra ngavana witũ koguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho kaunti ya Sebri ya Nyeri the leadership kuma majority leader mũthuri wa kũrĩa maigo gwĩtwo Kanyugo gũka speaker itũ gwĩtwo Bwana Kagucia na deputy speaker na majority hipo gwĩtwo Saba othe nĩ macokerie ngatho tondũ ũyũ acio nĩ wanene aitũ na ngavana witũ na deputy governor na tuge wĩra nĩ tũraruta twĩ hamwe na mũraigi wa Nyeri nĩ thayũ tũtirĩ na mbara ithuĩ muoroto witũ na kĩoneki gitũ harĩa tũngĩrũĩra nĩ kũigua aji kũndarutĩrwo wĩra hĩndĩ ĩyo Muturi no arute mũrera agĩtetera andũ ao arĩa mamũheire wĩra koguo nĩ ngwenda kuga ngai arathime njata na ngai ahurũkie kana aige roho wa home wa Gakuru handũ hega na tũmũririkane mũthenya wa Sunday andũ metĩkĩre kumĩra tuge ĩrĩthereme ũrĩa ngavana Mutahi wa Kahiga augaga na tuge kũrwagĩra no tũtanarĩkĩrĩria ona niĩ ndĩrĩ na mũthako wa ũmũthĩ tondũ ona inyuĩ nĩ mwahĩngĩca na marĩtwa manyu ma tatan na nĩ tatan ona ndĩkĩrĩ na kamũthako ka ũmũthĩ haha harĩ na kamũthako gakwa na niĩ njugire ngũmũthondekera tuone nũ mũhotani uo mũndũ ekuoya tũigana twĩrĩ o mũndũ oe twĩrĩ Margaret oe twake twĩrĩ nake MCA witũ kana Symon Muturi oe twake twĩrĩ karatathi kau wakahingũra he kĩũria ũgũkora hau na no mũhaka ũgĩcokie wagĩthoma no ũnengere nĩguo thomere mwĩroreri korwo akĩmenya ũrĩa kĩũria kĩu kĩroria ona niĩ nĩ mwakĩhĩngĩca mũno tambie na kĩũria kĩa MCA Symon Muturi gĩake kĩroria atĩ nĩ nyĩmbo irĩkũ cia hau tene biũ ciana hau kabere biũ aririkanaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu rwana mĩaka ĩyo ya kabere ya hau tene ya 80s kana 90s ũngiuga ũgĩtũra ũririkanaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rũrĩa itangĩriganĩrwo nĩ rwĩmbo rwaina rwaumĩte hĩndĩ kwarĩ ng'aragu mũno hĩndĩ andũ marĩ ya gĩtheri gĩa gathĩka twarũiguaga tũkarũine mũno twatindagĩra mũthenya tũtarĩte that was my favorite song kaoneka karĩbo ka MCA karĩa atũraga aririkanaga nginya ũmũthĩ ũka mĩaka ĩyo ya hau kabere na Margaret onake ena kĩũria gĩake kĩũria gĩake kĩroria atĩ korwo we nĩ nyamũ gũkũ thĩ angĩcagũra nyamũ ĩrĩkũ na nĩkĩ korwo nĩ niĩ ingĩcagũraga gabũkũ nĩkĩ tondũ gabũkũ gakoragwo karĩ kanjanja na nĩgakoragwo karĩ kanjanja no nginya ũkorwo ũrĩ mjanja in life magia rauga no mũhaka akorwo e mjanja mũtũrĩre-inĩ na tugire mũndũ ekuoya twĩrĩ twĩrĩ tũcoke harĩ Symon
alina kenge kiroria tiriri tiga besha kuria arutaga wira kana tiga besha iria cimuheaga mutisha ya ombuthenya ni undu rikungi ungituma kana ungiatumire akoro athina mbere na kuruta wira kuria arutaga kuria ari tiga besha nika undu kariku kagitika kuri hu kuria warutaga wira nika riku kaundu kangikangiatumire uikare kuona akoro ndurariku ngejuge kaundu kada muno kangituma mundu waikare ari kindu twitaga koro kana ukauga kwaigwa mundu edire gutweka muhunjia tondu niritana uri ungiedire gutweka kina tondu niritana riu tiga bia ri ngejuge muno muno besha no ni faktai ngiyo kame faktai ni no kira kiki giatumire nyende kuruta wira ucio ri ni tondu ndarina mwito wa wira uria ndarutaga kana uria ndendete acokia wira ndiraiga ati ni nie ngohotaga umuthi ngani hotirwo nake Margaret ari na kiuria giake gia kieri ni kaundu kariku ekaga mathaa maria atari na mawira mangi ma kuruta iyo free time. My free time, napenda na nyedete uko nge ngehira simaini ngabie at least ko tufirango ngo ngaigo mwili wanogoka akauma kamuthako na nganindahotwo no gutikiri undu ningabanga kangihindi iyo ingi na mwiroreri ni undu wa mathaa hau ni hotwo gutirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi twakorwo tukiaririria uhoro wigi kiririkano kia uria wari governor wa Nyeri kana Wahome Gakuru uria wathuritwo kana waikarire gitithi kwa ihinda ria mieri itatu na kuire mweri ikumi na ithatu mweri wa ikumi na umwe na kaunti ya Nyeri ni ikoretwo igibanga mahinya muthenya wa kiumia kiumia giki gigiuka mweri ikumi na imwe ya kumuririkana kana ita njira ya kumuririkana hamwe na gwaka wodi thibitari-ini wa Nyeri rifaro iria igutura imuririkanaga na hau niho tukurikiriria ndereti ya muthenya wa umuthi tukikwendithiria utuko mwega wiyuro ni kirathimo ritwa riakwa ni Wanjakwa Wamboi.